Okay, thank you so much. Asante sana. Tuthiete na mbere Pastor Sugo kuno kana araka na mwaki mena Grace Destiny. Na no tuthiete wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ. No ri kwina nĩngwenda ngũrikanĩte kwĩna mũndũ ngũrĩte ngwe ciringi 1,000 na ciringi 300 na ndĩrona haha ũguo kwĩna andũ maratũma ciringi 100 no ni ciringi 99 na ndĩrenda gũkũnengera opportunity mũndũ wothe ũtarĩ warĩa mbeca. I want to give you an opportunity go refresh kila kitu nĩgetha ũgĩe na chance ya kũrĩa mbeca. Angĩkorwo ndũrĩ warĩa mũthenya ũmũthĩ oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 570 31 account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 na warĩkia wikira ciringi 99 wikire okay o rĩngĩ tandĩka o ũguo cihana rĩ tandĩka nĩgetha ona hĩndĩ tũko tũgĩthi na tabarĩra wikare ũkĩgeragia thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 570 31 account ni mwikire jaza warĩkia wikira jaza wikire ciringi 99 na warĩkia wikira ciringi 99 weterere na ndagũthaitha ndakwĩra thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngwe ciringi 100 na kwĩna ũngĩ ngwe ciringi 300 nĩkĩ wetereire ndi ũndũ ũngĩ ngĩhota gũwĩka na ndingĩhota atĩ gũgũbĩva no ũingĩrie thĩinĩ wa mũtaratara nĩgetha ngũnengere mbeca na njũĩ nĩgũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Hena mũndũ etagwo good evening ũyũ nĩ Gacerwa I+ Motors na kaiga mitambo-inĩ mũno na kaigĩiga ngĩthira maratwĩrorera. Hena mũndũ etagwo John Waya wĩ mitambo-inĩ mũno na mũtumia waku etagwo Joyce tugacokia ngatho na ngĩthĩ mũndũ etagwo Engineer Kangangi MP mũtarajiwa kũrĩa Ndia Kĩrĩnyaga ngamũgeithia mũno mũno na andũ othe marakiuga kuga mũndũ nĩ Kangangi. Thank you. Pastor John wa Pefa kaiga Reverend John Kamau kuma mwena wa Pefa Kambĩrwa na agakũgeithia mũno na mũtumia waku mũgeithie na nĩ maratũtwarithia wega mũno tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Team from Mũkũyũ etagwo Magi aka Amwangi Macharia Tai Habib, thank you, God bless you so much, asante sana. Emma wa Triple H, thank you. No kiga githomo nĩ gĩthiĩtio wega tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ira Sigethenya, thank you. Nĩ ũkorwo ikĩte mĩtambo-inĩ na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Mũndũ etagwo Njogu kaiga Engineer Njogu na weche mekũrĩa Murang'a Town, thank you, God bless you na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondu wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Nĩngwenda gũtambũra mũndũ etagwo Frederick Jogona wa Ng'ang'a na ũyũ nĩ arenda gĩtĩ gĩa Career Award. Andũ Frederick Jogona, all the best na nginya gũteithia na kũhe favor na andũ a Career Award marũgame hamwe nawe. Ruben Ndaiga waiga tũtigũcoka gũthiĩ gym, thank you. Rĩrĩ Maina mĩtambo-inĩ, thank you, tugacokia ngatho. Mũndũ etagwo Caroline wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩainĩ, thank you. Karani wa M-Pesa ũgeithie mũtumia waku, thank you, nĩ gũkorwo gĩtwĩrorera na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ etagwo Riz Samuel, thank you, nĩ ndageithĩka mũno tugacokia ngatho na rĩothe maratwĩrorera. Tija Josephat nĩ ngũkwĩrĩte mĩtambo-inĩ mũno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Ngũthiĩ na mbere kũngĩtambũra arĩa maratwĩrorera. Joshua wa Kang'ata wĩ kũrĩa mwena wa Gaturi, thank you. Nĩke nguthũke kwa kũrĩa kwa Facebook nĩgetha ndambũre igana ngwamba gũtambũra arĩa mararora kũhetũkĩra page ya Ngũgũ wa Karanja MC. Hena mũndũ etagwo Betty Joy Moto wa Mama, thank you. Martha Kioi, thank you. Ruth Jerry, thank you. Karetu Gacoco, thank you. Nĩ gũkorwo ikarĩte mĩtambo na rothe maratwĩra tugacokia ngatho. No nĩ wega ngũrikania atĩ nĩ ngũkũhe ciringi 300 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wĩ hau wĩna thĩna na nĩ ũrabatara mbeca, gũtirĩ magic ĩkagwo na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo tiga kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathi gwa paybill ũkandĩka 570 31 account nĩ mwĩkĩre jaza, warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩka ũguo weterere ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrageri maita maingĩ ũikare ũkĩgeragia ũguo nĩ ũkũhe mbeca nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Okay, niĩ ndĩ haha ũguo nĩgetha njarie maũndũ marĩa maragio thĩinĩ wa society na nĩ ngũkiuga tondũ nĩkĩo ngĩikarĩte haha ũguo. Gũtuĩkaga atĩ arũme maimaga nja ya kĩhiko nĩ tondũ airĩtu arĩa marathiĩ gũkorwo nao na kũrĩa nja he ũndũ anga maramaigĩra ũguo makamatwara ũguo magamatwarithia ũguo nĩ ahota gũthiĩ ũguo na rĩngĩ mũtumia waku rĩngĩ nĩ wa kanitha, ndienda kũhũthĩra ũguo pastor ũcio haha ũguo no nĩ njũĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ ohetwo gĩtambaya, hena maũndũ mũtangĩgeria nake ũkĩhagwo mũtwe gĩtigagwo kũu kũngĩ. Rĩu rĩ atĩ we gũtirĩ ũndũ hena mũndũ ũngĩka na kũrĩa nja no ndũngĩka gwaku. Rĩu ndakũria atĩrĩrĩ, courage ĩno ya gũthiĩ gwĩka maũndũ nja ũtangĩka gwaku rĩ yumaga nakũ na nete tũngĩka? Hĩndĩ ĩyo tũkwaragia na mũthuri ũcio nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ onao nĩ maiguaga guoya na ndamũria mũiguaga guoya nĩkĩ atĩ yarĩkia kũhikania kinya kũrĩa rĩ nĩiguaga guoya, nĩ aheire scenario itarecirĩtie ũguo na no korwo no twanjie gwĩciria njĩra atĩrĩrĩ
rĩrĩa twarĩ anake rĩ tũrandĩtaga ana tũirĩtu twa taũni tũirĩtu tũcanuku no ti tuo tũhikagia noguo nĩ njĩraga irĩtu anini ndũgecirie tondũ nĩ ũrathiũrũrũkĩte mathiaga gũcaria mũtumia ngatha mathiaga gũcaria mũirĩtu ũcio kienyeji so ndarĩkia nyonire atĩrĩrĩ wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ macenjie nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩ courtship-inĩ andũ makoragwo na mask andũ mathiaga na mask ũguo mekunĩkĩte wakinya kĩhiko ndũngĩhota gwĩtua ihinda iraihu ĩgũkinya handũ mask yake atĩa ĩtĩke thĩ so courtship ningĩ nĩ rehaga nĩ rĩu courtship kana hĩndĩ ĩno mũrambĩrĩria nĩ hĩndĩ mũrageria hena adrenaline nĩ kĩ nĩ hormone ya kwenda kumenyana tu hormones nĩ tũingĩ so nĩũrenda gũkenia ũyũ ũngĩ nĩ tondũ ũrenda ũmũwini nĩgetha akorwo nĩ mũtumia ũrenda ũmũkue ũmũtware kĩ gwaku nake mũtumia rĩ nĩ abatarĩte gwĩtĩa hanini nĩgetha etĩkĩrwo koguo nake arĩ ona mask ya gwĩtĩa koguo no kĩrĩa atarenda rĩ no wakinya nyũmba yes tondũ kwĩna rĩu no menye rĩu nĩakinyirie mĩaka mathaa nĩ mathire koguo no etue niĩ nĩ nyonete atumia na nĩ ndĩrareherwo kĩci icio mũirĩtu ũcio amenya nĩ gwathũka arĩkia kũthiũrũrũka athire akĩhitha kanitha ainaga praise and worship agaita maithori mũthenya ũrĩa ona mũthuri nginya kanitha ndathiaga rĩngĩ tondũ areciririe mĩaka yakwa nĩ gũthira ĩrathira reke ndeng'ere hike so ndĩrauga atĩrĩrĩ kwĩna mask cikoragwo ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ na nĩ ĩrakinya handũ ĩkagwa ona kwĩna andũ mahonokaga mbere ya mahikĩte mahika ũhonokio makaũgathira akorwo nĩ ya mwĩrĩ magekĩrana akorwo nĩ irumiaga kũrumaga ũkarigagwo ũyũ no ũrĩa so kĩndũ kĩa mbere nĩ masks number 2 nĩyo tũkugĩte ũhoro wa self awareness angĩkorwo niĩ ndiũĩ nawe ndũĩ mũka mwatũngana andũ aya andũ erĩ irimũ matawe he kĩndũ gĩtagwo the inner child na nĩ ndindaga ngĩaria ũhoro wake warehe baggages cia inner child yaku nayo rehe yakwa twatũngana mũrĩciragia mũrĩ andũ erĩ agima nyũmba no mwĩ ciana igĩrĩ ciana kana mehia maũndũ wakuire mababa wanyu kana mami wanyu wakorwo tacovire ũkaga ũgakururio ũgaikĩria partner waku nawe ũgoka na marĩa past relationships agake magoka mũkambĩrĩria gũikanĩria kĩndũ gĩa gatatũ nĩ responsibilities of course responsibilities nĩ cicenjagia hĩndĩ ĩrĩa mwathiaga hĩndĩ ĩyo mwendanaga rĩ mũtiarĩ twana hĩndĩ ĩyo mwendanaga rĩ kairĩtu gethambaga wega gagakĩnunga wega no rĩu gakinya kũrĩa maugaga thikũ ici marauga atĩrĩrĩ nĩ ndaikarĩire na merĩ akinya ndethambaga nderikaragia ũguo angĩ nĩ mambĩrĩmaga gũciara tondũ nĩ mũtumia aciara mwĩrĩ wake nĩ ũcenjagia no ti kuga wĩrekererio ũguo nake mũthuri rĩ etereire onaga kairĩtu ahikire kairĩtu gaceki ũguo na rĩu aciragie gũtũra ũguo kathiaga mwana arĩ gũgacenjia njĩra mũthuri atĩrĩrĩ ũrore nyina kana cũcũ kana matata ma mũtumia ũrĩa makairĩtu kau ũrenda nĩ magakwĩrwo ũrĩa kahana hĩndĩ ĩrĩa kagĩa mwana na akĩagĩa mwana ti gũkiuga ningĩ akĩrekererie so kĩndũ andũ nĩ macenjagia rĩrĩ nĩ macenjagia ũkaigua ta wakinyire atumia maraigua ta ndakinyire mũno nake mũthuri akarigwo ndathi gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa kũrĩa bedroom rĩ aranjũria ũramenyeire kũ ũrathiĩte kũ so tũtireciria atĩrĩrĩ na afu kĩndũ kĩngĩ wagweta gĩa gatano nĩ communication nĩ ũkũgwetete ũhoro wa communication I think atĩ tũtiraranĩria na twaranĩria nĩ superficial kabisa andũ ũrĩa tũkugaga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũhoro wa gũbanga ũciari mũtiarie gĩtaũ mũtiĩrane tũgwĩka ũũ tũgũthiĩ nĩ hĩndĩ ya mahoya nĩ twĩrane ũũ no rĩu kwĩna superficial nyingĩ na nĩkĩo rĩrĩ mũthuri ũyũ arauga nĩ arathiĩ na kũu nja rĩ nĩ tondũ areciria arathiĩ na kũu nja gũcaria sex no he kĩndũ kĩmwe andũ mahĩtithanagia gĩtagwo intimacy na sex sex is not intimacy sex alone is not intimacy intimacy nĩ kũrĩ intimacy mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ intellectual nĩ kũrĩ emotional nĩ kũrĩ spiritual nĩ kũrĩ physical sex ĩkoragwo ĩ namba 8 actually kũrĩ 8 types of intimacy na sex ĩgũkũthĩ biũ so andũ aingĩ marathiĩ gũcaria sex tio marenda marabatara communication marabatara intelligence tuikare twaranĩrie rĩngĩ wathire ukiuga ũgĩthiĩ ona kairĩtu kau kana mũthuri ũcio ũkĩmwenda rĩ wamwendete nĩ ũrawonaga e mũgi arutaga ma point ũguo akona nĩ mwega no akinya kũrĩa rĩ nĩ mwatigire kũgĩaga engage in this debates iria mwengigaga no korwo wamwendete nĩ tondũ nĩ amenyete kiugo kĩa Ngai wega no rĩu mwakinya kũrĩa mũtihavaga conversation ya kiugo kĩa Ngai mũtiaranagĩria kaũndũ kau mwendanĩte so intimacy nĩ yorire no korwo wamwendete nĩ tondũ ũrĩa nungaga wega na akinya kũrĩa nĩ atigire kũnungaga wega so tutige kũrorereria atĩ sex nĩyo kĩndũ gĩothe na society itũ nĩ ĩrafeel mũno nĩ gwĩciria sex tukireta sex handũ harĩa ĩtarĩ ho na nginya twamĩta sex nĩ tũrahĩtia ĩrĩa tũreta sex tio sex
andå aingä meciragia sex nä rä rä Sexy kareke. sex rä ngwä raga maita maingä na nä ngwä ra mwä roreri witå atä rä sex ti gä ko kä a penis kå ingä ra vagina-inä sex yumaga thĩinĩ wa mwĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yaku thĩinĩ wa meciria maku psychologically environment spiritual it is more than gĩko kĩu nĩ koragwo yumĩte handũ haraihu mũno no rĩu thikũ ici rĩ ĩrekwo ĩyo ya gĩko kĩu nĩ gĩko kĩu na nĩ kĩo no aingĩ marakwĩra atĩrĩ niĩ mũratwĩra kũ enjoy kĩ and for them it is because ndũngĩũka gũkorwo ũkĩ have sex na mũtumia waku kana na mũthuri waku na mwatinda mũkĩrumana hau hatirĩ na intimacy ĩyo ti sex rĩu nĩ rape rĩu no ndĩmĩtire rape ĩyo tondũ rĩrĩ nĩkĩo mũtumia aragĩkorwo ndarĩ na discharge agakorwo ndangĩhota nginya ndangĩenjoy angĩkorwo mũtirĩ na intimacy ya mũthemba ũngĩ na nĩkĩo wĩragwo rata ta gũtirĩ ũrata admire ta wa Pastor Su na Pastor Munene they are friends ũndũ ũtangĩhitha friends arĩa rĩrĩ ũngĩingĩra rumu marorane merane ũndũ na ndũramenya nĩkĩ merana na one matheka kaũrata kau nĩ korĩte kaũrata kau nĩ korĩte ũrĩa mwekaga yes ũrĩa mwekaga mwĩ courtship mũkaria atĩ nĩ mwaragia tu story ũtukũ mũgima mwaragia na thimũ ũtukũ mũgima nĩ mwachatagi no rĩu mũthuri akinya nĩ achatire akinya nyumba nĩ aregire kwaria tondu wana ũrio arauga atĩrĩrĩ ndĩ busy ngĩcaria mbeca especially generation ya between 29 to 35 athuri aingĩ atumia aingĩ nĩ maranjĩra athuri marauga atĩrĩrĩ nĩ mbeca ndĩragũcarĩria choose mbeca kana niĩ ngoragwo ndĩ available nĩguo marerwo so you have to makona atĩrĩrĩ no nĩ akoragwo available no kũndũ kũngĩ nĩ akoragwo available tiguo na makanjĩra ũguo atĩrĩrĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ ndathi kũria kĩũria rĩa kanjĩra akorwo nĩ ũkwenda ngoragwo ndĩ available menye gũtirĩ mbeca na tondũ we nĩ ũrenda mbeca na nĩ ũrenda indo cia gũgagĩkiraga no kũndũ kũngĩ kumbe nĩ athiaga so nĩ cenjetie koguo hau niho hacenjagia to me in my opinion nĩ gũcenjagia rĩrĩ ndũgũ ĩno mwarĩ nayo rĩ first of all mask ciagwa thĩ na nĩ tondũ mask nyingĩ kwĩna andũ maikaraga na mask very thick ni mask nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kwĩna andũ makoragwo makĩhakĩte mask ĩrĩa nene biũ so ĩngĩkagwa mũthenya ũrĩa ĩkagwa ũkaugaga niĩ ũndiũĩ nũ niĩ ũndiũĩ nũ okay haya nĩ tũthitũga ndĩrenda Grace Destiny warĩrie mũtumia ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ rĩngĩ nĩ anyitire mũthuri na mpango wa kando kana rĩngĩ nĩ onire mũthuri agĩchati na mũirĩtu na kũu nja no na agĩchati rĩu ndaiguaga akĩenda kũmũhingũkĩra tondũ he kaũndũ anyitire ũcio nĩ ngwenda mũ address no ngwenda gũkũririkania mũrori wakwa atĩ na ciringi ngiri 300 ngũigĩire ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ kwa paybill wathiĩ kwa paybill wandĩke 570 account nĩ mwĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 ndakũririkania na ihenya nĩ tondũ kwĩna mũndũ ngwe ciringi ngiri igana thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ikara ũkĩgeragia no ko thutha wa ndagĩka ĩmwe nĩwe ngwe ciringi ngiri igana rĩmwe Grace Destiny mũtumia ũyũ rĩ nĩ anyitire mũthuri na kĩũndũ na rĩu aiguaga kũmũhingũkĩra rĩngĩ amũnengere mwĩrĩ wake akaigua aca naca mũtumia ta ũcio ũngĩmũtara atĩa wa mbere nĩ pole tondũ gũtirĩ mũndũ endete gũcĩa mũndũrũme kana mũtumia arũme nĩo mehũraga gĩthũri makiugaga matiendaga gũcĩa atumia ao no na ithuĩ tũtiendaga gũcĩa athuri aitũ gũtirĩ mũndũ wambĩtwo agĩkenagĩra gũcĩa ũhoro wa gũcĩa nĩ ũndũ ũturaga mũndũ o wothe na koguo tũtingĩamba kũ underestimate kana kũ underrate ruo rwa mũtumia ũcio ruo rũu rwaku nĩ genuine na nĩ waiguire ruo na nĩ tũretĩkĩra ũguo tume hau tũrie atĩrĩrĩ ruo rũrũ rĩ waruoire atĩa woire nĩ betrayal kana woire nĩ kũmenwo tondũ maita maingĩ nĩgetha ũremwo gũkahingũkĩra mũthuri waku ũkoragwo either wahinga tondũ nĩ waigua nĩ agũthũire nawe ũkegitĩra interpretation ya ũhanyaji kana mũrũrĩre wa mũndũrũme nĩ kũramata nĩ gũtũmaga gĩko gĩa kerĩ gĩke nĩ mũtumia na nĩ hondoria atĩrĩrĩ waiguire agwĩka atĩa agũturirie nĩ gũthiĩ na nja ũkĩigua ta wĩ wa tũhũ kana ta wĩ kĩndũ hata tondũ no mũime nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩrĩrĩ kũu arathire nĩ tondũ kwĩna cama gũkĩra gwaku koguo mũimage nĩ kũmenya ndarĩ ũndũ waiguaga harĩ we na handũ hotinde ũkĩigua ũru na kwĩmena rĩ ũgakĩhinga ũkauga reke njikare na gĩkĩ gĩakwa gĩtee na cama ũthiĩ na kũu nja gwĩ gĩaku gĩa cama number 2 no nginya ngũrie kĩũria kĩngĩ mwĩrĩ ũcio waku rĩ kaĩ guo tendaga mũndũ andũ aingĩ mehocagia mũrimũ no nĩ maheni ti mũrimũ tiguo ũtũmaga mũtumia arege mũndũrũme nĩ bunjo nĩ marakara na kwaga gwĩciria gĩko kĩu nĩ gĩgagũteithia o nawe atumia aingĩ makomaga na athuri ao nĩ ũndũ wa mũthuri agunĩke koguo it is none of her business koguo agĩkũima akoragwo agĩgũ punish
nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ũrekire ndikwenda ũhoro waku nĩ ndigakoma nawe rĩngĩ tondũ nĩ ũrahĩtĩirie niĩ akariganĩrwo atĩrĩrĩ onake nĩ abataraga gũkomwo nake na onake nĩ abatiĩ kũigua wega koguo rĩ kĩhumo kĩrĩ o harĩa harĩwe mũtumia rĩ sex harĩwe nĩ kĩ kana what is intimacy kuonana kwanyu na kĩmwĩrĩ na mũthuri guo rĩ nĩ kũminaga atĩa harĩwe tondũ kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ithorege mũthuri waku kana ũthiĩ na mbere nake njuge atĩrĩrĩ haha he kaũndũ gakũringana na kau ũguo atumia he kamũtugo makoragwo nako na kamũtugo kau nĩge tũkwenda tũkarĩrĩrie nĩ very deep atumia ingĩ nĩ mabĩkaga mĩrimũ ni fake kũrĩa nĩ mũtwe ndiramenya mũtwe na harĩa nĩguo ciraihanĩrĩirie na periods kũharũkagia padi na nĩ maheni na mweri na kwenda gũthaithwo he kaũndũ ũgũrũki atumia makoragwo naguo na nĩho hago niĩ ngwĩciragia ũhoro ũcio ũkoragia ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa mũthuri aũririe nĩkĩ matigaga kũheanĩra metha igũrũ kũinamĩrĩra kĩoro-inĩ agakuoya kũgũrũ aha mĩtugo ĩyo nĩ yathirire mwĩhumbĩraga na mĩrĩngĩti mũkarĩkanĩria hau no ũhoro ũgathira mũkahoria thitima nduma-inĩ nyambe njuge nature ya mwamũkĩrĩre ũrĩa mũndũ aramũkĩra ndeto ĩno nĩ ũkũmata ũrĩa mũrĩmĩkaga kwĩ atumia ũngĩ wathiĩ kũmũhutia akwĩra nĩanga nĩndĩraiguanga atĩa atia gũndindĩka mwena ũcio ona eko nawe mũthuri nĩ gwĩtirĩra ndakenda gũkĩumiza mwana wene mũtumia atiga gwĩtua mũbebe pastor tu nĩ ugire wega mũno no nginya ũkorwo na anointing mwathani agocwo ya wĩra ũyũ tondũ nĩguo wombĩirwo angĩkorwo wĩna gathĩna ona mũtumia wĩ haha agũteithie health wise mahĩndĩ manyegenyũke ũhote kũmoya na igũrũ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka nĩ ũimire mũthuri mũinĩria ũrĩa arenda ndũkamũinĩria ndũkamũgarũrũkĩra ndũkamũhe ũrĩa endaga na no ũrĩnegena aumagara na nĩ wamũmenyeririe angĩkorwo nĩ amenyerete kũhaica gũkoma na tũirĩtu twĩna kũu bara twamũgarũrũkagĩra ũguo rĩ na we woka nyũmba mĩaka 3 ũmũheaga o gĩkuũ kĩa mende rĩ na nĩ iguaga ta he ũndũ ũngĩ arerirĩria na harĩa thutha rĩ angĩgathiĩ acamanie tuge ndekũgeria mũndũ mũgeni ũcio wamũheaga akaigua nĩ agaganyũrwo mahĩndĩ acamanie nake ũgeka atĩa aririkana handũ hau ũkũnyitanire ti kwega aririkana hau ũgeka atĩa ũgũcoka ũkĩotwĩra tũhoithie mũthuri wakwa nĩ arathire gũcaria x ũrekaga atĩa niĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe na nĩ njĩraga atumia na arĩa manjũĩ nĩ manjũĩ na mũndũ wothe Phyllis hai geithĩka Phyllis nĩ ngwendete na nĩ ũĩ ingĩmwĩra Phyllis nĩ mũthenya ũmwe haha andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ wega atĩ njĩraga mũndũ wothe ũndũ ũmwe he kĩndũ gĩtagwo fulfill all righteousness hũthĩra wĩhokeku waku wothe nginya mũthia ĩka ũrĩa wothe ũngĩka wĩhothe kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ waku akohe ũndũ ũngĩhe mũthuri guo aigue nĩ akinya igũrũ rĩa 8 na acoke please mũhe kana nĩ ũramũnyitire na hau tafadhali mũhe tondũ kũmũima gũtigũtũma atige gũthiĩ gũgũtũma athiĩ makĩria ena rũtha rũnene tondũ nĩ mũime angĩkorwo he wendo ũngĩmũhe na kũmwarĩria wega na kũmũtungata ĩka maũndũ macio me mothe he ũndũ njugaga na nĩ ngũcokera na ndigatiga kuga atĩ wega wa mũndũ nĩ mũcokagĩrĩra andũ kanjĩrio ga gũcokerera kũ wenda kũmenya ũria Abigaili mũtumia ũcio arĩ mũthaka arĩ na hakiri na arĩ mũgĩ kĩrĩkanĩro-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel 25 the 1 Samuel mũtumia ũcio arĩ mũgĩ na nĩ mũthuri mũkĩgu ndĩra kwarĩria mũtumia wothe ũiguaga atĩrĩrĩ I am getting used niĩ nĩ kũhũthĩrwo mũthuri ũcio arahũthĩra athiĩ na kuo agekana agathiĩ ageka atumia arĩa angĩ wega niĩ okaga kaingĩra rĩmwe agaita ekĩingĩre tweite sawa mũtumia ũcio wetagwo Abigaili arĩkĩtio nĩ mũthuri warĩ mũkĩgu wendaga kũmũragithia tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wetagwo Daudi arakarire aimwo mĩgate augire ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtikũraga mũndũ rũme nyũmba ĩyo arũme acio mathiaga kũragwo nĩ ihĩ iria iceretwo nĩ Abigaili Abigaili oire mĩgate akaigĩrĩra mbarathi agĩtwarĩra Daudi agĩturia maru akĩmwĩra ndagũthiĩ tigana ũrimũ wa mũthuri wakwa o toguo rĩtwa rĩake rĩtagwo noguo nake ahana kũrita Daudi arĩa mĩgate ahũna ona gĩkere tondũ Daudi nĩ onaga ikere arĩ mũndũ rũme na nĩendete Ngai ona gĩkere akiuga ndikũrwo warĩgĩra ndikũragana nĩ ndahũndũka no thikũ 10 igĩthira Ngai wa kĩhoto maandĩko ma Ngai maugaga oragire Nabali ndinauga mũthuri waku nĩ egũkua niĩ wenda gwĩciria nĩguo ndauga nĩ sawa no ndauga nĩ kũrĩ Ngai wa kĩhoto ũgarũraga maũndũ ũguo
na no amagarore anyite hakiri cia muthuri guo acigaroranie rita rimwe riega akohondorere muthuri uria wiriragiria na ngoro yaku no kiuria giakwa kihaha gikombe giaku kia mawega ni kiihuru ni wikite wega uria wothe ungihota kana ni witigiirie muthuri ni ndu wa kumagara ndubatie kwaga gukoma nake ngai uria ugitagira ugihituka bara ndukaguthwo ni ngari ngai uria ugitiraga murimu tocio mutumia ari horo waguo wa cancer ndugakae kurwara we ngai uria ugitagira urie kindu kina thumu ukue no akugitire murimu wa mukingo ndukae kugera he muthuri gwa kurehere no ni uguthukia kihiko giaku na njira ya kwima muthuri waku ni undu ni urakarire ngai agakuruirira kukirwaga. Okay, thank you so much, asante sana. That is so your name is Jamwe. Kayora bona Biblia. Turacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu nituthiite wega muno na ndirakena muno tondu wa conversation iria twinayo na ningugite mbere ya twitu gwe Pastor Sue kwina mundu nguhe ciringi ngiri 100 nigetha ndige ngiri 300 ngwirie we ndahe ciringi ngiri 100 ureka atia uroya thimu yaku ugathie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathie kwa Paybill wathi kwa Paybill ukandika 570 31 account ri mugekira jaza ugekira ciringi 99 we hau we na thina wake muhuko na nurenda mbeca na una ciringi igana thimu-ini yaku oya thimu yaku thie kwa M-Pesa thie kwa Paybill wathi kwa Paybill andike 570 31 account ri mwikire jaza wikire ciringi 99 na warikia gwika uguo weterere ngunengere ndenda kunengera mundu ciringi ngiri 100 oro riu na ihenya muno na muhotani witu etagwo Purity Jerry ndikumuhurira ni tondu wa githore githiite tondu ndenda Pastor Sue aingire ha ni ihenya muno muhotani witu niwe koguo congratulations Purity Jerry no we hau nenda ciringi ngiri 300 tondu ndenda gutinia maita maingi muno oya thimu yaku thie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa Paybill wandike 570 31 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 na wari kwikira ciringi 99 weterere ngunengere ciringi ngiri 300 thutha wa kahinda gatari kunene na ihenya muno nigetha tondu nitwambia gwakania mwaki uku tuthi gwi Pastor Sue. Pastor Sue kuringana na kacha itu ri noratureretwo ri tutibati uko tukiri horo wigi sex nikyo na ndikara ngigweta gugu maingi how can you teach women to enjoy sex in marriage? Wow, number 1 sex ni horo wa meciria maku na ugi uria winaguo uria wanjirie sex tiwe na muthuri waku ni ngai wanjirie horo wa sex thoma horo wa Bible no nyite horo wa sex uria ugite mutumia wothe no ahote kugia na sex na ahote ku enjoy. In fact uria ngai yombite mutumia niwe mutumia ni wagiro ni gukorwo agikenera sex muno ona gukira mundu murume tondu mundu murume etagirira karia ka muico no wega wa rume ni mekaga wega they enjoy the journey riu atumia metagirira karia ka muico na ndoya atiriri igutha rimwe ria muthuri agiro ni gukorwo agikinya every thrush in and out uria ngai yombire mutumia na kiga giaku wagiro ni ku enjoy no anyita na mutumia ni wohotaga kugia na multiple orgasms multiple muthuri agikinya kamwe we uthiete no gathie no gathie koguo ri tiga gutindanirira muno ati muthuri wakwa ni araigua wega ni ndiranunga tokonde mwarie tokona ku ndemwiru muno tigana na maundu macio athuri na matikorogo kou ni kwanza nyendete muthuri to athuri ma concentrate na kiria mareka ona we concentrate na murio waku tigana na horo wa muthuri ati kana wi mwaramu gutiri kindu na gutiri mutumia ati wi vagina nene ati ko ehana ta kiria you know ta highway kana ukaigua ati ta kapenso gutiri kindu ta kiu ngai uri ombire kiga kia mutumia nigiko ungihota guthugumaga na niturute to maita maingi wathi guthuguma tiga guthuguma po ugathuguma ukinyitagia nigetha PC maso iki atia ikorwo i tight muthuri atonya hau na thiini vagina itikoragwo irima vagina ni koragwo na mikaro thiini manyama makoragwo kou na nimo mateithagia muthuri akahota ku enjoy koguo every thrush in and out ya muthuri mutumia wothe agirwo ni ku enjoy no wanyita koguo mutumia agirwo ni gukenerera gikikeno kiu no gakoragwo we psychologically psyched no gasaiki muthuri waku kuma ta wakwa ndimwira kuma kiroko umuthi ni riri reke ngwiri umuthi tugutwara na ujue Yesu ni Bwana ngungirite kirio wendete nona agikinya uguo he psyched nona ithu gutiri handu tutiangianjia tondu
nĩ ngari-inĩ nĩ ngari-inĩ nĩ kũndũ guothe tondũ ona rĩmwe ona ti atĩ nĩ gwĩkana nĩ ngeithi watinda atĩa mũkageithania ona ti ũhoro mũno wa gũita nĩ ngeithi nĩ wanyita ngeithi cia mũthenya watinda atĩa ũrĩa ũkuo wĩra no ũrathiĩ na mbere no ũrahunjia kamwĩra tũgacoka tũgatigana gũita tũgũita ũtukũ ici ciothe cia mũthenya nĩ kĩĩ nĩ ngeithi kĩndũ kĩngĩ andũ matamenyire nĩ ũhoro wa gũkicana gũtirĩ kĩndũ kĩ bata thĩinĩ wa marriage like kissing one another muga kiss as many times as possible muka hug as many times as possible nigetha rĩrĩ hormones icio twĩragwo nĩ karori ciume tondũ itiumaga hingo ĩngĩ tiga mũhutanirie nĩ wanyita rĩu ũrakora atĩrĩrĩ tondũ ndũrahota kumenya kũrĩrĩti na mutumia waku na muthuri waku rĩ ugakora nĩ manjirie kũgũra tunyamũ tũretwa tu sex toys nĩ hangai yaugire atĩ muthuri na mutumia mahũthagĩre sex toys atĩ kapuse pocket angĩ namo mena kĩrĩa mena vibrators na tu dildos na miteru maũndũ macio timo magĩrĩirwo gũkorwo me kĩhiko-inĩ no nginya mũ make sure meciria manyu nĩ mwamariniu na one another wĩkara mwĩna gĩkeno na gũkenanagia na wakenio nĩ mutumia waku nawe reciprocate na wakenio nĩ muthuri reciprocate. Okay, Pastor Su, tutigotinya ndĩragũtinia. Yes. But most of the men maigaga atĩrĩrĩ, you know, I'm a man. Yes. I'm here. Atĩ mutumia wako gũtirĩ ũndũ aikaraga oro ũguo ndarĩ no. Ũragĩikara ũguo nĩkĩ mwarĩ wa ithe witũ kũhana atĩa na game ĩno nĩ yaku kwanza ĩno game kwanza nĩ tikoragwo ya mũthee mũno. Sex is actually for a woman. Yeah. Tondu mutumia niwagirwo kwanza gukinya mbere ya muthuri akinyite ora tukugite tondu main character angigikua movie ne tathirite ri riu wona ni yathirira hau gatagati uyu mutumia no nginya korwo psyched na hingo ciothe mutumia wothe agakorwo ekirite meciria macio ati Ngai ni arakenerera godly consciousness ukorwo ho meciria maku gukorwo na horo ati Ngai ni arakenerera horo ucio ni utumaga mutumia a enjoy sex muno no ngeciria ati sex ni kaundu gaku na muthuri waku na kumuherithia ati anga na gwika ati ni hori hagiria reke gwire atiri ndiragutina ndireka wega ndenda udefine society atiriri sex no waganu ti waganu ngikorwo wi waganu atia my dear tondu riu wi Ngai ni wombire kindu giki waganu ni kindu gutari mundu ngienda you cannot be associated with kindu kimagigi waganu ngigituika sex ingituika waganu atia sex ti waganu andu aitu na ndiramwira ugo tondu ndi pastor na nithomete theology sex is not sin sex is not a taboo sex is not ugly sex is not dirty tigeko in fact uhoro wa kwira ona Sunday kwanza ke Sunday ne mwagiro ni gukorwo mugikana muno kiroko mugokira tene akorwo muthia kanitha thinacara ukira ifotha ate mwanjie mitha yanyu tondu reke ngwire pastor na mutumia wange mangikorwo mekanite wega kiroko ndirakwira wona mwathi service tondu mwiri ni wahorera kiroho giaku igwa gukugoca na kwaria na thiomi no kona mundu wa Ngai ndari no horo na andu aya ngi tondu ni ahonire riu horo wa kugaga ati tutingikana kiroko ati Ngai ni no handikitwo ati mwekana na muthuri waku kiroko ni wethahia gutakiri in fact kangemu ga kiroko gakorwo kega muno ga Sunday ona kava mu avoid gwika hingo ingi mwike Sunday tondu ni mwathi go service wo thiini wa kanitha nigetha riri kiroho gianyu kihote kurugama koguo sex is not sin sex ni kindu gia gukenerera na ndirenda kwira muthikiriria wakwa gutire sex iguru waga gwikirwo guku forget about it Jesus ndagathi gwika iguru tondu ni akuhete mwiri ucio na niwe ugite twikane so what we say andu ni makenerere uhoro wa muthuri na mutumia na ara matari na thuri ndamuthaitha mweterere Ngai amuhe muthuri na tutige gukorwo na notion ina tukwaragia haha atumia ni makorwo na mentality atiri ati turi aingi gukira thuri iniwe uhoro ucio ti wama akorwo twi bilioni 8 niguo tuona arume ni bilioni 4 na atumia ni bilioni Ngai niwo uhotaga gutiri mundu manager guthaici no greater manager ta Ngai witu na Ngai ndangietikiriria ati atumia makorwo mari aingi athuri ni mwanini koguo tu aire turi na ndura single man ukanyitwa ni horo wa kumakaga ati no nginya ndinyitire muthuri wene tondu athuri ti aingi gutiri kindu ta kiu Ngai augite thiini wa kiugo giake Isaiah 36 verse 16 akauga atiriri ati o gutiri mundu ukaga mundu wake wa kuhikia tondu roho mutheru no uhota gwika atia gumacokaniriria so turenda kuga atia andu mekane
na mundu wothe utari kihiko-ini tiga gwikwo tondu oro rathi ugikagwo noguo rathi ugiciaga DNA na mundu nundu ucio ni undu moru muno kwanza we muiritu ndugetikire gwikaikwo ni arume guku tondu oro rathi ugikagwo noguo marathi magitigaga DNA ucoke uge ciana ihana fani tondu DNA makeup is the DNA makeup ni kira githondekaga mundu so gutinda ni wikirwo ni Khadija ni kinu Khadija tigana namo Khadija no anyita so ni eterera the right time nigetha ugakenera kihiko ungikorwo wikanite muno no ungikorwo wikitwo muno horo ucio ni ugia mundu kihiko-ini ni undu wa gukompea na nikio iguaga atumia mo makera thuia atiri wina kamuti kanini wina kimuti kinene wonire ku so ugakora ati ni anja gukumes meciria maku na niwe ohire haha na mundu njiraga airetu akwa na ngera airetu akwa atiriri tigai gwikwo nigetha kiria ugakora ri ugetikia nikio kiega no angikorwo ni wekirwo na hari ugika undu ucio ni ugia mundu ona he andu maugaga atiri ati matangikira kiria mbica ya the former girlfriend ex ndangihota gukinya and vice versa uhoro ucio ti mwega to ni kuga atiriri you are not in the real act nona ona ugikorwo wikitwo na hau ubatie gwikira your mind in this one person ndio hindi ugagikena iye gutiri hingo ugagikena uhoro uyu ni wagikeno uhoro uyu ni mwega uhoro uyu ni muthaka uhoro uyu ni uririvaga stress na mirimu no gaikara wina ngothi njega are you aware semen ira yumaga thiini wa muthuri tiga spam semen ni teithagia ngothi ya mutumia muno ugaikara utenderete na ndirabatara makeup unyorokete wega biu tondu riu iyo ni tu benefitaga nayo na nikio twiraga athuri atiri tiga gukorwo na ihenya ria guita wi muthuri nyua mai maku kahore ura Bible yugite thiini wa Thimo 15 verse 5 ukanyua mai maku kahora ukiinagira mwathani ugicokagiria Ngai ngatho ni ukwe githima kiega ni wanyita tiga guita na ihenya tiga gukorwo na emergency ya guita na ihenya athuri ndimwiraga maita maingi riria wi undu-ini ucio geria kuiga meciria maku ukima distractaga nigetha utige gukinya na ona igwa mutumia akiuga mbu geria ndukamuthikiria nigetha uhote ni murio dina mbere no riu andu aingi riu ni mathire ni meciria horo wa ciana rucio anga school fees maundu macio no mathukagia kihiko no kaga sama wa sex ndirenda kuga atia sex ni kiheo Ngai aheire muthuri na mutumia makenanagie no horo cio tiri matu-ini wi guku thi okay amen thank you so much asante sana turacokia ngatho cia wanya tuthite oro wega muno na tugakena muno ni tondu ura twanite hamwe na ithui na ni ngurite mundu hena mundu ngwe ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene uroya thimu yaku ni njukira andu marakaraga ndaigo uroya thimu yaku ugathie kwa M-Pesa ugathie kwa paybill wathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimwe ugekira jaza warikio kira jaza ugekira ciringi 99 ni ukwa ciringi 300 thutha wa ndagika 5 we otari wari mbeca ni hinde rĩaku rĩa kugeria na riu nĩrĩo hinde rĩaku rĩa kuria ya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi gwa paybill kwandika 5703131 account rimwe ikire jaza wikire ciringi 99 na hatari nganja maundu mothe ni megukorwo memega tugithie kuriwe tata wa murio Pastor Sune tutari yohoro bigi ando acio yani process iria ithia hindi andu marakorwo makiona na kimwiri kurigana your definition kwina mundu ratwirorera hihi athuri ya maratuka ni marariki na ihenya ri hihe na solution yao na hi mutumia afati gukorwo gwikate nigetha improve life yake ya sex direct wa George riu kiuria tigia tata muno ni Carol your health coach niguo nikio kiu kia health yake kana urori ate mutumia he undu angika kana muthuri angihota gwika nigetha hihi ahote kuga process tondu riu andu ingi muno ri guti handu tuthia tugabundithio ati u niguo mutaratara wa kuonera kimu so mundu athie uguo tu yaruma ni hari kiundu kiandikitwo kiundagitari u niguo mutatara wa mundu mangiona na kimwiri aya wa mbere gutiri ati manyuo gutiri mundu he kana ni manyuo gutiri handu mundu mahetwo manyuo na number 2 ni twikaga mahitia ma kugeria gucompare na nikio turerwo ndeto icio ciothe twerwo ati akorwo ni uraririkana kure nikuo kugeria gucompare na kana nyonaga njiguaga atumia kana thuri mathi matungana kiama-ini kwirana wakwekaga 6 6 yakwa ni 7 we ugeciria waku ndari no ndwara hona so twambe tweherie comparison twambe tweherie gwiciria turirikane ati
sex is between two people na andũ acio erĩ no mũhaka makorwo wa mbere me psychologically prepared ũrĩa Pastor Suaroiga psychologically prepared nĩ kuga atĩa psychologically nĩ kĩmeciria na to meciria tu wona wahotho gũtirĩ kĩndũ kĩhinya twĩragwo thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhinya na kĩndũ kĩngĩgucũka ũraihu ta hakiri ciaku it is the most elastic atĩ kĩrĩa wera meciria na wera meciria nake naturally mũtumia ambagia kũigua wa mbere akamba kũigua thithi akerirĩria akaigua thithi wa kerĩ wona hakiri ciake cia mwĩra ciharagĩria njĩra kĩga gĩake gĩkanjia kũruta discharge ĩrĩa yagĩrĩire kĩrĩa hena atumia ndimwe njigua kĩha kĩingĩ mũno ndatũngana nao mũtumia ndarĩ gĩko mutumia gũtirĩ kĩndũ gũkũ thĩ gĩtagwo gĩko kĩa mutumia ĩyo ĩtagwo discharge nĩ ta ũrĩa rĩrĩ Ngai ombire maniũrũ akĩmahe kĩmira gĩa gũtheria akĩũmba maitho agĩcihe maithori akĩũmba matũ akĩhe mũhũra naguo nĩ amenyire atĩ kĩga kĩa mutumia kĩũmbĩtwo na thĩinĩ so agĩkĩra discharge atumia aingĩ nĩgetha mutumia akorwo agĩthiĩ harĩa agĩthiĩ gũkorwo akĩona na mũthuri wake kĩmwĩrĩ no makakorwo na discharge ya kũigana akorwo atarĩ nĩ kũgĩa na friction na nĩ kũigua ruo mũno so mũtari mutumia gũtirĩ kĩndũ angĩaitĩrĩre nĩgetha discharge aitagĩrĩra kuma mũtwe ciake hakiri ciake cingĩkorwo citarĩ sawa angĩkorwo hau na areciria ng'ombe hau areciria biacara hau areciria mũrango ti mũhinge discharge yo nĩ kũrega naturally nĩ kũrega thira thithi ũgathira na nĩkĩo ũraigua Ngugi ũguo aroiga atĩ kwĩna andũ mataramuvu na matireka ũndũ angĩkorwo nĩ ũraigua thithi ũrĩa ũmbĩtwo naturally mwĩrĩ waku nĩ ũkũmuva na thithi ũyũ ti thithi ũrĩa andũ mũndũ areciria wa gũtheka nĩ thithi wa gĩkeno kaigua yani na thithi ũcio rĩ umanaga na rĩrĩ na sense Ngai atũhete ya touch ĩrĩa ĩna nerves atĩ ũngĩkunywo nĩ ũgaga no karuga koguo angĩkorwo ndũkũhingũra meciria rĩ nerves ciaku citikũhota kũhingũka number 3 thakame no mũhaka ecere nĩgetha we ũkorwo ũkĩenjoy koguo thakame yaku no mũhaka ĩkorwo ĩgĩcera thakame yaku ndĩngĩhota gũcera wega angĩkorwo wĩna maguta maingĩ excess mũno mũno mangĩkorwo maikarĩte mĩkiha-inĩ marĩa metagwo cholesterol mangĩkorwo maikarĩte ngoro-inĩ yaku marĩa maguta marĩa matarĩ mega so ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ gwĩka atĩa wa mbere ũrore nginya mĩrĩre yaku ũrore kana nĩ ũrahota gwĩka exercise nĩgetha ũhote kũhingũra ndakena mũno rĩrĩa wauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũgeragia muthenya guthiururuka kuu ona kana guthio kiinaga kana ukiugaga kana ugikaga 30 minutes ukaina wekira rwimbo tito makothi jimu kira rwimbo ringithia rwimbo especially rĩrĩa uramenya nĩ uramenya muthee hakuhi guka gekira karwimbo wambie kuina nigetha thakame yaku ikorwo ecerete thakame ya cero ũrĩa kwagĩrĩire thia kĩga-inĩ gĩa ũciari tondu hakiri nĩ ciĩrire discharge nĩ irutirwo nayo kĩga gĩa ũciari gĩgeka atĩa turirikane atĩrĩrĩ vagina ya mutumia ikoragwo nĩ muscles ikanjia kuhinguka nigetha wona arĩa maugaga atĩ arĩa matoĩ nĩ atĩ cervix vagina ya mutumia nĩyo ha mwana umagira na nĩ hingũkaga handũ hakaiganĩra ciande na no hacokaga so ũngĩkorwo tarĩ psychologically prepared hatikũhingũka koguo no ũrĩigua ruo tucokerie rĩrĩ ya thuri arĩa maigaga nĩ maragwa irima ndemu hakiri-inĩ hakiri-inĩ hakiri ciaku cingĩkwĩra nĩ ndemu ndakwĩra it is the most elastic organ atĩ ũngĩciria nĩ ndemu wathiĩ ũgũthiĩ ũkore ndamu ĩyo na nigetha ũthiĩ ndamu no mwaka ũkorwo nĩ ũrĩ wathiĩ ndamu-inĩ ũkamenya ũrĩa ĩhana thank you no mwaka ũkorwo nĩ ũrĩ watũngana na ndamu handũ ndũngĩkorwo rauga wathiĩ ndamu na ndũrĩ wamĩona so psychologically on behalf of men tondũ actually korwo no njũrio mũndũ ũrĩa ugaga ũguo akoragwo na ũrimũ mũingĩ mũno number 1 ona watanaharia kĩga gĩkĩ kĩrute nyama cia kũmũgucia ũrugire ta mũingĩ wa kũiya ũrugire weka ũguo maĩ maume mutumia angĩkorwo atarĩ na estrogen ya kũigana estrogen nĩ hormone ĩrĩa yamutua mutumia ĩrĩa ĩtũmaga erirĩrie mũndũrũme ambagia heno ũndũ ũmwe Ngai witũ nĩ mũthaka mũno ombete testosterone na estrogen ndũngĩtuĩka mũthuri na mutumia hamwe aca kimwe no mwaka gĩkorwo kĩ igũrũ so ũngĩkorwo ndũrĩ na merirĩria ũkaririkanaga wĩ mũndũrũme testosterone ya igũrũ mutumia ombĩtwo ena wĩrirĩria agĩa na estrogen aigua kwenda gũthiĩ agathiĩ agatinda arenda kũgũgũo nĩ estrogen rĩrĩa yagwa ũkamenyaga wĩ mũndũrũme ũkamenya mũrũme erĩ nyũmba so estrogen yaku no mũhaka ũmĩambatĩrie ũkũmĩambatĩria na mĩrĩre na estrogen kĩndũ kĩrĩa kĩambatagĩria mũno nĩ gwĩtĩkĩria kwendwo mutumia ya estrogen hĩndĩ ĩyo wahagwo hĩndĩ ĩyo wanyitwo takana wakiswo estrogen nĩ kwambatĩra yambatagĩra at the same time igakũrehera hormones ici ingĩ nake mũthuri
aha thikiriria ma nake muthuri muthuri o ũguo nĩ twahariria mũtumia Ĩĩ. muthuri ndarĩ maũndũ maingĩ thakame yake ecere wega na ndĩngĩcera wega akorwo na maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ wake the bad cholesterol thakame yake ndĩngĩcera athuri ti ta atumia meharĩrĩria mao nĩ maingĩ tondũ nĩ arabatara mawĩra maingĩ mũno Yes. muthuri no ere no aikare ũguo aririkane kĩndũ na kĩũga gĩake gĩũkĩre kĩũga gĩake muthuri gĩtirĩ hinya gũkĩra ũcio ũrauga ena premature ejaculation kana prolonged ejaculation hena andũ aingĩ mũno maracafa thĩinĩ wa marriages nĩ prolonged ejaculation ati muthuri aikaraga nothing is happening akaumiza mwana ũrĩa ũngĩ agakorwo nginya nĩ agĩire kĩronda Kĩhoruha. mutumia ũcio akanyarara sex akaigua mimenete ũcio nĩ thĩna na wambĩtie meciria-inĩ Thank you. number 2 kĩrĩa ararĩa twatuĩkire andũ a kũrĩa cebecebe tũrĩaga tũcebecebe tũirio tũtarĩ na kũrĩa kũrĩ na ũrĩa twĩrirwo nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na rĩa kũgetha warĩa cebecebe ũkaruta kĩ Ucebecebe. koguo nginya cimeni yaku ĩriumaga kĩndũ hatarĩ okay thank you nituthiite wega muno ndĩrona turenda tũrĩkĩrĩirie na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ wetire ndĩmũhe ciringi 300 nĩkĩo wĩtagwo tata wa mũrĩo we ciringi 300 nĩwe njigĩire ũroya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa paybill ũkandĩka 570 31 account nĩ mũgekĩra jaza ũgekĩra ciringi 99 ndakũhe chance ya mũico nĩgetha njũke ngwĩtĩre mbia thiĩ thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 account nĩ mwĩkĩre jaza warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 weterere Grace Destiny kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Okay. mimi nataka unisaidie nimepata my hubby na mpango wa kando amekuwa akihama popote nimejua ako na mpango wa kando mimi namchukia kabisa mimi huwa nampa tu asaidike lakini I can't enjoy it with him mimi huwa naota na mwaga my feelings na enjoy nikiwa kwa doto I hate him with a passion his parent both died of HIV brother yake na bibi yake they are HIV positive my question is haoni na haamini kuna ugonjwa nifanye nini please wanyita First of all, message ĩyo nĩ ndaihu okay njuge kũrĩa ndanyita atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ndonaga abuataga mehia marĩa mekirwo nĩ aciari ake tũtiũĩ nũ warehire ũrĩa ũngĩ mũrimũ tondũ na twĩra but haroneka ta hena kaũndũ gakĩmerera haha Thank you. kaũndũ gaka gakĩmerera rĩ nĩ karitũ mũno nĩ njĩraga andũ aingĩ ũgĩ wĩ mbere ya hinya maita maingĩ tũtuĩkaga offended ona nĩ maita maingĩ ũkoraga kĩhiko-inĩ mũtumia nĩ ararakarĩra mũthuri nĩ maũndũ areka to ma sex ona to makwaga na nja kinya makĩmbeca kwaga gũthũkũma kana gũthũkũma akĩhurunjaga mbeca nĩ njĩraga mũndũ wothe especially rĩrĩa tũreka mentorship ya premarital mentorship njĩraga mũndũ atĩrĩ ta cera na meciria na ũrĩrĩrie ndeto gũkũ ũrahika rĩ nĩ aya tondũ he kĩndũ gĩthakame-inĩ ya mũndũ tangĩhota gũcenjia na nĩ nyendete mũno ũhoro wa Biblia mũndũ ta Daudi arĩ na mehia marũmanĩrĩire imera 4 cia mũtũrĩre wake na nĩkĩo ekoraga atĩrĩrĩ thikati ĩkĩhiũka no arĩ batara tondũ thĩinĩ wake kwarĩ na Rahabu mũmaraya warĩ wa Jeriko wa Gĩbini arĩ cũwe wa Daudi Tamaru ehithĩire batha-inĩ rwa gĩkoma nake agĩciara mahatha arĩ ũcio we wa Daudi twaikũrũkania Ruthi akĩrĩ mũirĩtu mwega no aciarĩtwo rũruka rwa Moabi nĩ Loti na airĩtu ake makomanirie incest acio nĩ atumia atatũ me maica-inĩ ma Daudi metĩtwo cũcũ nĩ Daudi kĩga gĩtingĩkoma gĩatũrĩte ũguo onendete Ngai na mwendere mũnene kĩga gĩatũraga kĩoni mũtumia wa Daudi abataraga kwĩyũria atĩrĩrĩ ũyũ mũhunjia wendete Ngai ũyũ wendete Ngai rĩ nĩkĩ kĩga gĩkĩ gĩtakomaga nyambe njuge ũndũ ũmwe maita maingĩ Ngai atũrehanagĩria hamwe nĩgetha tũikare ũguo tigetha tũikare ũguo tũngĩhana na tũngĩikara ũũ tũngĩaga kũhana na tũharũkanaga ngaharũka harĩa wĩna wathe na we ũkaharũka harĩa ndĩna wathe tũgakabana we wĩ mũtumia nĩ wandĩka message ĩyo na nĩguo ũngĩona ũkiuga aciari ake makuire nĩ mũkingo na brother yake ngwenda gwĩtĩkia anyu matiakuire nĩ mũkingo na brother yaku that means kwanyu kwĩna kawegega gũkakĩrĩte gũkũ ũtanamba kũhũra mũthuri ũcio mũno haro amba wethe ũthiũ wa Mwathani nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe mũtumia wothe ũtarĩ spiritual ni ndinauga Christian ndauga spiritual wĩna thĩna hinya witũ wĩ roho-inĩ hĩndĩ ĩrĩa wathuri wĩ macuci-inĩ Ngai aya gũkorwo gũtũmire mũciĩ ũcio ũgatuĩka wa kũhoera mũthuri ũcio tondũ no ũkorwo ageragia karemwo gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkuĩra nyina akuire kana ithe no ũkorwo nĩ kĩũndũ ageragia kũhũrana nakĩo gĩkaremwo we ona tatonaga no nĩonaga no ndoĩ angĩka atĩa nĩ kũrĩ maũndũ tũgeaga kũrĩ aciari aitũ na me thĩinĩ witũ ũũ atĩ mahana rĩtwa rĩaku
atĩ wĩtanagio namo nginya ũkamamenyera na nĩ wĩiguaga ona ũngĩgeria kũmeherera ndũngĩhota no ũkũrirwo nĩ mũndũ ũngĩ amu ingĩnyitwo mũthĩ hingĩrwo thĩiniĩ niĩ ndirĩ gĩthiĩ kwĩyethera wakiri arĩa menja nĩo mangĩnjethera mũthuri ona ohetwo njera ya waganu ũcio na we wĩ nja nĩguo ngĩmuohora utanamũhũra mũno na kũmũthinĩkĩrĩria ũkĩmwĩra yakwa ũtangĩhota gũtiga-rĩ amba mwĩra nĩndĩrakũ understand reke twanjie rũgendo rũrũ twĩ hamwe muonie ndũramũcondemn na ndũramũtuĩra cira mwĩte kahora mũbangane mwarĩrie tondũ nĩaramenya nĩũĩ nĩũĩ ũrĩa ekaga nĩũĩ aciari ake makuire nĩ mũrimũ ũyũ nĩũĩ maũndũ maya mothe rĩu tiga kũmaruta meharo tiga kũrũga mwena ũrĩa ũmũhũrage wĩna kũrĩa ũka mwena ũyũ mũteithie kuma niĩ nĩnjũĩ atĩ Ngai akĩrehe mũndũ maica-inĩ ma mũndũ mũrehaga nĩgetha akamũkũra mũthenya so please ũtanamũkũra na ũtanamũcondemn na kũmũririkania atĩ aciari ake makuire nĩ mũkingo gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũririkania maũndũ marĩa magũturaga maica-inĩ maku mũndũ amacokerage ta kĩronda reke njokie ndĩmwĩre ũndũ ũmwe mwĩroreri witũ no korwo nĩ aroria Grace Destiny aranjira ngũhota gwĩka ũguo atĩa ũngĩkorwo wĩ spiritual ũguo Ngai nĩ akũhea grace yes ndagakũhe idea so kaba wambe ũturie maru ũrie Ngai na nĩ gũgũteithia gũthiĩ no kĩũria kĩa mũico nĩ tondũ na mathaa nĩ mathiĩte mũno mbere ya heanĩte ciringi 3,000 mũtumia wakwa nĩ igaga mbu mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrorana kĩmwĩrĩ nginya akamboa pole Pastor Sue aca ndagĩrĩirwo nĩ gũkomboa wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho atĩ mũtumia ũcio nĩ eharĩirie meciria make na nĩoĩ atĩ ũndũ ũyũ magĩrĩirwo nĩ gũkenania ke njuge atĩrĩrĩ mũtumia wothe magĩkatuatua agĩrĩirwo nĩ kuga mbu ũguo ũcio waku arauga ũcio ako sawa kabisa no rĩu nĩ ũndũ wa kwanja mĩtũrĩre thĩinĩ wa tũcingũrumu nĩ tũmaga atumia masuppress ũmũrĩo tondũ nĩ ũraigua kuga mbu na kũruta mĩgambo no rĩu tondũ nĩ ũreciria ũhoro wa neighbor ũgasuppress ũhoro ũcio na atumia aingĩ nĩ matuĩkĩte affected mũno nĩ ũhoro ũcio because of the environment cokeria Ngai ngatho atĩ mũtumia waku nĩ ekaga atĩa nĩ augaga atĩrĩ wĩ njorua yes ona mũndũ wothe ũrathaka mũbira atarĩ na macambĩki atarĩ na macambĩki mũbira ũcio nĩ boring mũno rĩu athuri aingĩ matũragia atĩrĩ nĩkĩ ũtaraugĩrĩria rĩu nĩwona ona gũkĩra atumia mabĩkaga nĩgetha mũthuri akene rĩu ũcio it's not a weakness atumia arĩa makire gũkũmera atĩa acio marakira nĩ magerie ũgĩkinya tiga gũkira ũrĩa gwĩka ũndũ ona uga kanonga thare ũrĩa igũrũ ũguo nĩ wakinya ni tiga gũikara ũguo atĩ ũgaikara ta statue mũthuri akarigwo nĩkĩ aca uga kaũndũ uga haya no uga ũndũ tu mũtheni mũthuri amenya atĩrĩrĩ nĩ aruta wĩra mwega and then mwarĩkia all the time ĩraga mwendwa waku thank you very much that was powerful yes no rĩu gũkiraga hau gĩtambaya niĩ ndĩrenda gũkoma no mũgacoka mũkanyitana arabu mũkahoya rĩu andũ aingĩ matihoyaga macokerie Ngai ngatho na nĩ Ngai wamahe hinya ũcio ũcio nĩ wenda gũkahoerwo mũno njĩra ĩyo nĩ endaga ĩkahoerwo mũno rĩu mahoya nĩ kĩndũ kĩa bata thank you tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno na rĩu nĩ hĩndĩ yakinya nĩgetha heane ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 3,300 mbere ya tugĩte ũhoro ciringi 3,300 ũroya thimũ yaku woya thimũ yaku ũgathiĩ kwĩ M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathi gwa paybill na ngweka ni hidi ya guciana Jackson wathi gwa paybill ukandika 570 31 account ni mugekira jaza wali kira jaza ugekira ciringi 99 o rigira thie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathi gwa paybill ukandika 570 31 account ni mugekira jaza ugekira ciringi 99 kegwe chance yaku nigetha ukorwo ukigerie mbere hanete cigo cia mushana muritagwo Waris ni watuthikirie muno nakaiga thank to these women a great inspiration and honest keep up the good work nakaiga ni wega muno umothe kuraima mwaki enjoying our show thank you God bless you nigukorwo ikete mitambo-ini wi mwega geithia pastor twatwa na tarania cio ni moja kama muno tagwo Mwangi ucio ni kiatika witu kure kwa Motek thank you no geithire Mr and Mrs K here and amritagwo Mr and Mrs K routine from Kangari atumia acio mesa wa muno thank you na tugakena muno ni tondu ya tuthiite na mbere nda kwena ciringi 3,300 no nda ngweaga ciringi 3,300 kuyaga thimu yake agathi kwa M-Pesa na kwa M-Pesa agathi gwa paybill akandika 570 31 account rimwe agekira jaza agekira ciringi 99 na arikira ciringi 99 ageterera ndimunengere mbeca ciake na niwe turetha nigetha ndimuhe ciringi 3,300 nigetha aikare na mbeca ciake muhotani witu niwe turetha nigetha akorwe nacio nigetha akorwo
agithie wega motani witu ndirona etagwo Joe Nyaga. Joe Halo. Joe we mwega Rabio. we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya Ndagirigiri. o kũrĩa Girigiri na Ikuru kũrĩa kwa mheshimiwa Martha Nĩ kuonde. rĩu rĩ ndagwĩta nĩ tondũ twĩna tũbeca ngũgwĩtĩire haha ĩ nĩ ũrĩ warĩa mbeca hĩndĩ ĩngĩ Aca ona ndageria maita merĩ ũguo. nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Nĩ ngũingĩrĩte. ũkwendaga mbeca cia gwĩka atĩa Ndaga mbeca cia kũigĩra mũtumia kawĩra. mũtumia enda kũmũigĩra kawĩra karĩkũ Kandu koguo atige gũikara nyũmba. angĩigĩrwo na mbeca ta cigana Ngĩona kaigana nĩ njega. ngwamba gũkũnengera icio igana na rĩu hiko mũndũ nenda agatwara mũtumia handũ nĩgetha mũkĩgarũrĩre nguongerera igana rĩngĩ na rĩu tondũ mũthuri ndagĩthiaga moko matheri-rĩ nguongerera igana rĩngĩ ciothe ciũke 300,000 Kai ndũgũnjĩka wega mũno. 300,000 ĩra mũtumia okĩre no mwĩre ũmwĩre gĩtheri nĩ history kwanyu mweri ũyũ Kana nĩ okĩrataria nake haha. we nĩ mũnengai twarie nake na thimũ we mwega Wĩ mwega mũno. wĩ mwena rĩu mũrĩ o Girigiri Ĩni. kahinda gaka tũrarie nawe mũthuri waku nĩ atuĩka Sonko rĩu agũtware Mambatha ona ndĩrirĩirie gũthiĩ kũu akĩndware tũthi kũu tũigana ũna. mũthiĩ mũcokanĩrie ngatho na mũtungatane Wega. naguo wega wa Ngai ũgĩikare na inyuĩ Ĩni. thank you so much na mũgĩe na hwainĩ mwega rĩu wĩigĩrwo kawĩra nake mũthuri agĩe na mbeca ciake na mũthi na mbere na gũtherema Mũrathimwo na mũno. mũtigacoke gũkoma mwĩroragĩre kwĩbanga nginya ĩgathira Kĩra gũkoma rĩngĩ rĩu tũrĩmĩthikagĩrĩria mũno. thank you so much asante sana na ũgeithie Joe na kaĩ mwena kana Ĩni. tũigana Bamĩrĩ no nene nĩ kamwe tũtigĩte kangĩ. rĩu ndiakĩmũhe chance ya gũthiĩ kuongerera kangĩ kũrĩa Mombatha Nĩ tũgwĩka ũguo. rĩu Ngai amũhe hinya mũthi mũtungatane wega thank you congratulations na nĩ twakena mũno aya thank you so much kũu no gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ wa family kũgĩa na mbeca na nĩ njũĩ ngoro yao na Ngai amarathime na reke wĩra wao ũtuĩke wa gũtherema na mũthenya wa Sunday kondu nagĩa na opportunity no tũgakorwo tũkĩhutia andũ erĩ kana atatũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega hĩndĩ mũgũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nini ndigagwo tondũ gũtirũ twĩkaga tondũ ningĩenda tũkorwo tũkĩra maũndũ ta matano wa mbere mũtumia abatiĩ kwĩiga atĩa number 2 mũtumia ũyũ abatiĩ kũraise esteem yake atĩa number 3 no nyende to discuss mũtumia abatiĩ kwĩimprove atĩa nĩgetha ahote gũkorwo akĩruta mawĩra ngũrani number 3 nĩngĩenda mũtũtarie mũtumia number 4 abatiĩ kũiga bedroom yake hana atĩa nĩgetha ahote gũtwarithia na mbere number 4 kwĩna mũtumia number 5 kwĩna mũtumia ma exes no maramũgia me thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ maigua ndĩ na maũndũ maingĩ ndĩraria nĩ tondũ producer witũ nĩ aratwĩra mũndũ gwĩtwo we need another Sunday ya kota kũrikirĩke nĩ tondũ maũndũ marakorwo makĩhĩtũkĩra but because mathaa nĩ mathira mũno nĩ kwenda kũmũnengera o mũndũ opportunity ya kuga ũhoro gwatuĩka we nĩ ũrathondekana na no wende ũtarie andũ arĩa megũkorwo makiuga kũrĩa mangĩkuona nĩ njĩraga andũ arĩa maratwĩra andũ aya tũtimarĩhaga koguo ũngĩoya namba cio cia thimũ maikĩrie kabe ũguo kabe nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere Grace no igua wega nĩ mũno he namba cio he mũndũ wanjĩkĩria ciringi 50 thengiũ mũno Elija ũguo na ũhoro ũcio nĩ mwega mũndũ kũnengera Karo opportunity ya kugia ũhoro na rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra na njĩra hana atĩa na social media no ũrĩkĩrĩrie maũndũ macio mothe twarĩrĩria o mũndũ na ndagĩka igĩrĩ sawa thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV show ya kwĩbanga wa mbere thengiũ mũno nĩ tondũ thaa ici ũngĩrĩ toro kana ũngĩrĩ ũkĩruta mawĩra marĩa mangĩ no nĩ wĩigĩte hau nĩ waikara hau na watwĩrorera thengiũ nĩ tondũ wa arĩa othe matwandĩkĩra Facebook arĩa matwandĩkĩra WhatsApp arĩa matwandĩkĩra messages amwe no marageria kũhũra thimũ citũ haha thengiũ tondũ tiga nĩwe ũrĩa twĩrirwo nĩ Grace Destiny tũkĩanjia tũtingĩtirwo haha tũke twĩrorere nĩ tondũ wa we watwĩrorera twĩ gatagatĩ na no korwo tũtingĩkũnduma ho ngiuga rĩtwa rĩakwa reke njokere njĩtagwo Karo your health coach Karo your health coach ndutaga wĩra wa ngoretwo ngĩrora mĩtĩ na maũndũ ma kĩmerera marĩa matũthiũrũrũkĩirie na nĩ ndĩcihũthagĩra ũrĩa tũngĩhota kũhonia mĩrimũ na kũrigĩrĩria mĩrimũ tarĩu nĩ tũranyua maĩ haha ngakorwo ngĩmenya maĩ maya mangĩgũteithia atĩa nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha ũrigĩrĩrie mĩrimũ tondũ kaba kũrigĩrĩria gũkĩra kũhonia na Karo your health coach ndutaga wĩra ũcio ndĩ na kambuni ya
yakwa ĩtagwo R&B, Rejuvenating Nature's Beam. Koguo no ũthiĩ online ũcarie www.rnb.co.ke, www.rnb.co.ke, na thĩinĩ wa website ĩyo nĩ ũkuona information ĩyo yothe. Igũrũ rĩa macio nĩ ngwĩrire nĩ ndĩ ngũbia ĩngĩ nĩ ngoragwo na organization ĩtarĩ ya gĩthirikari ĩrĩa tũkoragwo tũkĩnyita guoko andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa cancer, na ĩtagwo Held Sister Foundation, HELD. We hold every lady who is in distress. Nĩ tũkoragwo tũgĩthomithia maũndũ maya mothe ndĩraria ũhoro wamo. Tũtikoragwo tu tũkĩaria ũhoro wa sexual and reproductive health. Nĩ tũthomithagio maũndũ ma mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe na ũrĩa tũngĩrigĩrĩria, no mũno nĩ tũgemeirio nĩ sexual and reproductive health, tondũ nĩ tũkoragwo nĩ athuri na atumia aingĩ arĩa maremereirwo, libido nĩ ciathire thĩ, amwe nĩ mahĩndĩ macio maratura, nĩ maremirwo nĩ kũgaganyũka, angĩ nĩ mahandire weight na nĩ marenda kũ lose. Maũndũ ta macio mothe nĩmo tũkoragwo tũgĩka. Koguo no ũke Thika taũni, building ĩtagwo Wĩteithie House. Hau nja nĩ ũkuona kĩbaũ kĩandĩkĩtwo R&B, na wona waingĩra Wĩteithie House ndũkwambata na stairs, ũgũthiĩ straight ũrorete tũmakinya tũgũkuonia thĩ, ũthiĩ lift-inĩ ũthiĩ nginya second floor, room 201 kana room 204. nĩ ũgũkora airĩtu maingĩ mũno athaka mũno hau megũgũtungata, na no mahũrĩre thimũ 0711 621563, 0711 621563, ona kana 0750 621563, 0750 621563. na ningĩ ũngĩthiĩ mĩtandao-inĩ yothe ũcarie Caro your health coach, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Thengiũ mũno na nĩ tũrĩonana mũthenya ũngĩ. Thank you so much, asante sana Grace Destiny. Nduge ũhoro ĩkwanĩke mathaa nĩ mathira tiguga tarĩ hĩndĩ twambĩrĩria na hena mũndũ ũroria atĩ kana kũnyua pills no gũtũme mũtumia atuĩke dry hĩndĩ ya marona na kĩmbĩrĩri twakwarĩrie na kana akĩmwarĩrie. Grace Destiny kũndũ guothe, Facebook, YouTube. Nĩ ndutaga wĩra wa counseling na life coaching. Nĩ njaragĩria andũ anini, especially mentorship ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩhiko, tũmĩtaga premarital counseling. Na rĩngĩ na rĩngĩ ũkaga ũtarĩ na mũbango wa kũhika kana kũhika, nĩ tondũ no ũkagĩa na mũciĩ, ũgoka tũgathoma maũndũ macio mbere, nĩgetha ona ũgĩthiĩ gũcaria kana gũcario ũkorwo wĩharĩirie na ũmbĩkĩte. Koguo niĩ ngũkũhe namba yakwa ya thimũ, tondũ njikaraga itũra rĩa Naivasha, nĩ njũkaga Nairobi at least twice a week. Nĩ ũndũ wa gũcemania na clients arĩa me mwena ũyũ, no tũbangane nawe, ũkabook, tũkabangana ũrĩa tũkuonana. Naivasha no ũnyone anytime kũringana na ũrĩa tũkwaranĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ njega, tondũ nĩyo ũkũhũthĩra kũnjarĩria. Ũngĩhũra ũnjage, nyandĩkĩra message nĩ ngacokia. Nĩ twanyitana 0724 537 530, 0724 537 530. Thank you very much. Okay, thank you so much Pastor Sue, nĩ wega nawe ũkiuge ũhoro. Thank you mũno mũthikĩrĩria witũ nĩ gũtũhe kahinda, na nĩ njũĩ nĩ wanyita maũndũ marĩa twakwarĩria. Mĩhoya ritũ nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe twathoma to make sure nĩ twameka into practice nĩgetha tũtuĩke a kũgunĩka. Niĩ no ũnyone ndĩ na obici igĩrĩ, ĩmwe ĩ Kasarani, wakinya hau Seasons, the first right turn nĩ ũkuona thibitarĩ yandĩkĩtwo Clay City Medical Center, nĩ ũkũngora hau. Na Utawala, mwena wa Utawala ndĩ na obici ĩho gatagatĩ ka Lexo na Shell petrol station, nĩ ũhũrĩre thimũ no ngore hau. Building ĩtagwo Overcomers, na nĩ ũgũka hau na nĩgetha twaranĩrie. Mũndũ wothe wĩna mathĩna ma mwĩrĩ, ma mũtũrĩre, wĩna stress, wĩna maũndũ ũrenda twaranĩrie, ona ũngĩenda kũnjĩta nĩgetha njarĩrie atumia kana njarĩrie athuri kana njarĩrie ciana cianyu, I'm always available. Nĩ tũkũhota gũteithania tondũ twĩ group tũrutaga wĩra hamwe. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa arũme wa gũkia, wĩ thĩna wa kũremwo nĩ gũkia, hũrĩra thimũ nĩ ngũgũteithia. Twĩna mandagĩtarĩ mangĩhota gũgũteithia no hote gũcoka back ũrĩa wahanaga. So mũndũ wothe wĩna thĩna mũno mũno arũme nĩ ndĩmaiguagĩra tha, tondũ rĩu mũndũ ũrũme angĩremwo nĩ gũkia nĩ aremwo nĩ wĩra, na mũtumia nĩ mwanjia kũhĩtania. Tũhũrĩre thimũ na nĩ ngũgũteithia ũrĩa ingĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Spiritual counseling, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ no ũnĩ text, na mũno mũno I prefer WhatsApp. WhatsApp nĩyo I prefer gũkĩra kũhũra, ũkani WhatsApp tũkaria, arabu nani ngakũ request kana no twaranĩrie. Namba yakwa nĩ 0712 265 746. Namba ĩyo no ũmĩandĩke text WhatsApp na no ũhũrĩre na nĩ ũkũnyita. No ũngĩona ũtekũnyita ũmenye ndĩ handũ meeting-inĩ, ndũgakue ngoro, wĩikare ũkĩgeragia na nĩ tũgũteithania. Mathĩna mothe ma kĩhiko, hũrĩra thimũ nĩ ngũhota gũgũteithia, na ndaremwo nĩ ngũkũriba kũrĩ coaches aya twĩnamo. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. 0712 265 746. Ĩyo nĩyo namba yakwa,
na gutiri mundu ungi ukoragwo na namba iyo ni nie ukuhurira na nitukunyitanira na tuteithanie maundu maiganona. Mwathani amurathime na mwike wega na mugie na wiki njega ya kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. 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 Turiki. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho ni gutuhe tabarira njega, ni twagucokeria ngatho ni aria othe matuthikiriria. Twahoya ugi uria Mwathani twaheana umuthi andu aku marothikiriria na matuike ma put into practice thiini wa family ciao, thiini wa miturire yao, na nigetha Ngai witu magunike. Ni turagucokeria ngatho ni undu wa kameme twamihoera iture, na Ngai witu ni twagucokeria ngatho ni undu andu aria othe magunikite ni undu wa kwivanga. Twahoya Mwathani tabarira eno andu othe aria mariukaga haha makaheana solution, na nigetha andu aku Mwathani mathi na mbere na gutura uria we wagiriire. Ni twagucokeria ngatho ni wiki eno twinayo tugithi na mbere na ithurano Mwathani o uria tukugite. Twahoya thayu waku Mwathani, na twahoya mundu wothe uratuthikiriria gutiri mundu ugukua ni undu wa ithurano, ukugia na thayu na ni twaregana na haro ciothe na rumena ruothe rwa rurehagwo ni ngoma thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya bururi witu ugie na thayu na tunyitanire na thutha wa githurano muturire witu miturire ithie na mbere uria Ngai we ubangite. Ni wega Ngai ni undu wa wega waku no tugi waku twarathima utuko witu na wiki eno itwagirire, na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni njino tukugia na opportunity ngi ya gukorwo haha ni tute kwariria maundu macio na njira njega. Tugagucokeria ngatho we mwiroreri wakwa we uthite na mbe gukorwo gitwana hamwe na ithu. Ni nguraga njira ya kunyona ni iguthu muno. Tathie YouTube andika Ngugi wa Karanja MC kuu ni ukungora kuugo YouTube no subscribe no hote gukorwo kirumirira. Thie Facebook Ngugi wa Karanja MC kwibanga no nyandikire message kana unyandikire messenger nigetha gutigia ndi twako twikinyanira na njira njega. Namba yakwa wa thie YouTube ni ukumiona ni twako tukiraniria. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno producer witu muthetagwo Jackson cha mututima nake na ni junior atwirorera ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu aria maratwirorera na aria matwanite hamwe na ithu. Tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni toy wiki no ni wiki ya Wanjiku gukorwo agikorwo ni ateti na rimwe nimwe ko makimuikiria kanyamu we kanyamu waikirio kirume mwana witu nigetha tugaitungana naye muthenya wa Sunday no wikare ukimenyagirira nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira. Wenda kuya mweke uyu ngwendithĩrie wiki njega iyo ni ndathimi cia Mwathani na kuria guothe uguthii Ngai akurathime wiharirie guthura mutongoria no ti muteti nigetha uhote guthii na mbere. Ngai atuhe ugi, Ngai atuhe umenyo tuthurie atongoria maimite ngoro-ini ya Ngai na Ngai ni gukurathima na atuike wega. Gena hoini mwega no gena wiki njega ni njito Ngugi wa Karanja MC mubu wa mbere ya marigo. Asante, thank you and God bless you. Thank you. Asante, thank you.